Matira na kiria. Matira menye jo tutigika ira office. I know. Eh. Ai, hende 12 PM ginya kiria kire mundu wake akokeruhite. Eh. Thaicio nilio githaa kiria ngwiraga thaicio ono gikobiko thaicio. Ona we nyumbere ko na wamenya thu kukurigana nyumba. No atiriri. We, ndio wako mbere ya mabati. Iriwotera kuga. We. Tondu no ko wina mabati. Ucoke ujire njinyi kare nyumba thaicio. You know? Niguo ria kanite. Ndio ya kanite. Kana kona ndi na mabati no haria ndiri. Dirisa ndo iko na fiko nyumba ita dirisa ndene. Niguo kunyekiuga atera maheto contract ya gwaka nyumba icio nio maheto contract ya gwaka nyumba cia dirisa cia njera. Atire magaka mokire o uria wakiria. Wajera. Ni no mere ndathie kiria. Ku. Niro ikio cero. Muthuri ukinyete miaka ta kura gikonda ria mbemba ria rathirika. Na ne nduthi. Moisa nduthi. Ngigira nduthi kia gwikira ngofia. Kia kwigitira. Kia kiherombe, kiherombe. Na kiria iria ngi ni reflector. Riu ni ri ucio haha stadium. Uka. Tukirugamio. Yakoye makongeni. Zero. Au go borithi kuguo andu maikagio. Githii zero. Rodi akiraria gaire mwe. Waru makwiraga wigitire. Iwa jatiriri. Ati kwa sabe ugire ati ndungikira ati ngofia no ina giko. Ari mahe tutigo. Na gikorema. Ndiye takigoda ugite itakineto. Tutakimenyerete. Ndwaneiro. Tutiamenyerete maundu macio. Makunyitaga makugitire. Magwikira makofia igo ciothe ngaki. Tugicokerie ngatho. Twa muthenya wega tone tuona muthenya. Okore ukigereire. Fatete Ngai na tukinyio wega wira-ini na kuma itigana muthenya wa ira. Tucokie ngatho. Yes. Ti ndungi. Ndaithathia Ngai nĩ twagũtĩĩa mwathani we Ngai mwene hinya wothe tuge gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe wa gũtĩĩo wa gwĩkĩrĩrwo mwathani na kũinamĩrĩrwo nĩ twakũnenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa tũrarĩtĩĩtwo nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na arĩa tũrutĩte wĩra gũkũ mwathani hamwe na mwĩroreri witũ ũrĩa ũratwĩrorera wĩtĩkĩre kũririkana ũmwe witũ mwathani ũtũrathime na irathimo iria itũmaga nĩ kĩeha tũgĩthima wĩra maitũ mwathani wĩtĩkĩre magĩe na umithio mũnene nĩ twakwĩhoka we nĩ tondũ we no tũkinyĩtie haha na tiga nĩwe tũngĩre kũhotera twakũiga mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩgetha igocithio gĩtũrũĩrĩra na nĩ kwenda nĩ gwaku Ngai tondũ Jesũ mũkũri tũtigathe Ngai. Thank you. Rushini rwega mwiroreri wa Kameme TV tariki ni 20 mweri wa February tugithii na mbere na utirithia matuko kuthini wa Kameme TV twakianjiria tabarĩra ya muthenya wa umuthi all the way nginyerera ciri handa thaa 4 cia rushini ni mwihoko wakwa kana witu ni warahuka o wega pio na no okire getha tupambane na maundu mothe nginya urugari wambĩrĩria mũno nginyerera ciri handa thaa 4 gagitwa Agnes Nonsizi mwari wange thena rikiana gitanga iki kia muranga oh yes maina kihuma mucera wa bare ya mutaimere maathani ndo mwangi nake maina ni awa kumoro kuria gwaita ngoto waigwa akaunti ya muranga haria kiharo kuria turi mukore wa Nyagathanga etikira tugetirithania ni amwe mundu mwethiagiro gutuka utwaririe taundu marona na makire nduwira wikare ho mitambo-ini haria thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kwa X ni Kameme TV Kenya thini wa Facebook akone maina kihumo nako ni Agnes Nonsizi hau niho tungikiaraniria tukimenya ugitari atia yes na ku uriri niko maundu mahana atia kwina urugari ira kabura ni karamemirie no gatina ura gogo gwito na kwira gwatirire guthimba muno tikwira tikura ni karokite na karambia gutata kiru mathainya na nuthu uguo nari karatata ndio kana kwa kijana mwalimu nikuraurire karatata ithi mutire area imwe we no na kuria gwakiria niko udire asa wewe ko nditoga ciaga ire kuria rukongo okay we no ana hau ithu turi na hakianda okay ekere tukihoke ni gukura to ndiu tugukiuga atia gutiru tukuga no tuhoke mwathani tondu next month by the way tuguko tukiambiriria kimera kia mahanda koguo ni turatanya ni gukura mbura nigetha tuhande ni guka ni kura tondu no kwira mukiria mwananchi muke etawata mwanadamu mundu athi ana ura January
Hasa hithi tutiranegenaga eura January turenda gethi na mbere tutiranegenaga basa tuma January hiuhe ni fio taru burano ni tumaga maundu matengere na kwibura kwindo koguo ri ni twehoke piu piu kwibura andu auba ni makuaga muno andu anduthi ni watumagwo muno andu akuhura iratu irio andu ni mari akuria sai tunyuaga tari ithui tukiria nona koguo hinde kwina mbeca ri hinde kwina mbura kwi mbeca kuna kitu kuna andu ni makunda kundaga actually hinde kwina mbura sai muhio alright now gukiagira na uririkana nithu tukiageretie maundu biu turutira ciringi 2,000 kana rimwe ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 10,000 iria turagi kunengereria wageria munyaka wa kwara thini wa 137171 account ugekira ndemo K no ugekira ciringi ciaku 99 niguo rogerera mieke yaku kihotania ciringi 2,000 kana rimwe 300 kana ciringi 10,000 na hotani tuweganiana oro ikereka ugo hata ukoro no ko kuri hotani tukigera thaa imwe thaa 2 ona kana thaa 4 oh yes aria marahukite meha hani ndirana andu iganona mundu wa mbere ni mundu gwitwo Charles Wathabatha aroiga Kenya ndira thefra kama mwena wa Ngai na mitambo-ini muno makiria aroiga iya kioto otore Jesu agisia akoria kiwega ngedagwo ni Ngai na andu tukinyirie ro hau siro huru market una ke mitambo-ini aroiga morning good morning pamoja geithia Agnes Nonsizi na koiga tugie na show njega asante mwingine wawae haha na aroiga atiriri waiga atia munyire ariga atia ni ndamugeithia muno twageithika mureto Shiro Kuba Seeds good morning ni orete muno Shiro nyoka agwa guko na Ivasha akwina orugari mene oye ndio kama gasi utoko na kwa ndimara hure Reverend Jogwa Sike mai mahio jeya wa tiri mwaura wa fla nyaga wa Donak Save Dongwa Mountain Resort mami wao kuria Kanyethi maihi mama kirago na magina muthenya mwega kabisa it is not ko peke yake huku yes it's very hot murugo to Eric Batika ako kwa mitambo naye you wasemaje anasema hivi good morning professor gethire Dr. Nonsizi aruga na Ivasha twisete brana yurete ya kurinda rukungu na tugacokia ngatho kwise kuna Ivasha kwa uri ya kurinda kwa uri na gwaciro gutina ura kamena Ivasha we siro we mwana uri ko na Ivasha ana kenda kana rugongo irome ni kwiraga nie ndathite wira na Ivasha kama tugaine na siruma kana ni Batika awage dawa cia asa yure kana kihe kaundu kangigika wese ndathite kune kwagira ore kwari guku riu eri tu Ivasha riku kuna nyenye asa nderi to ndathimira asuma cia ngari alafu ndathie kuri ari ngikora no ya freshener ngikora niyo ate suma yanga ni wanirwo kenderia andu ngikora niyo suma ya ngari andu aheo yo ike ni aheo product ngitora it's a multi business multi kiria nika biashara ya gwikuria na no nginya uthi na indo nyingi riu ngiwa riu the other tekere ndawa ya jeje kabuni ni athondekaga indo nyingi igathia na indo nyingi no okay itaikora fresh no yako na inie na ngari na no suma na no ya nyumba no to suma cianga cianga riu ndirathia kwenda suma cia ngari na Ivasha ngikora ndawa cia jeje riu akorwo na gatawa na mundu tania ariwe ndio ndogetha kwendia sejeje ndio ni hali ndawa ya mene ndawa mimi yakwa tindwaru athio kero ha ndio ndagoreta ira hayo ngirokete ha injinia ndio kana ndari na Ivasha injinia koma nitweire maunjonie marima makumiririe a good morning professor na Ivasha nitora huka wega kauga ngugeithie muno ngageithika muno na ndimora hurire mheshimiwa Virginia wa maitha gicage MC wa Hell's Gate Water governor Susan Kihekadunga Mountain Resort kule na Ivasha Vigi the Calgary from Nakuru na team na Ivasha yothe marahuke nigetha tukiratherera mundu gwitu Faris wa furniture Saudi Arabia akageithike komba wa ndawa kige South Africa matureka kugu ni kuhiuta guku Christopher Mwageriga high heat warning between 12 and 3 p.m. men hakuna kulima shamba because of the extra heat tumuda ikore muda kilima tha icio usimchana 12 to 3 p.m.
as long as you tukue sawa. Sawa. Anthony Gashuga Dr. Hukra, good morning Dr. Nonsisi tuhama muno geithie maina muno makiria na Virginia maina wa Bahati na Kuru na Ernest Munyi mageithike. Beatrice Genia Professor Maina na Dagitari good morning. Mageithika na Benjamin Kamara arahurwo ndothe agasharu sagana marahuke maikare methini wa mutambo na Jeroge Kaimenyi Musa bao cha Jenkins wa kwa Beni Charity ekuremena wa maua na mundu gwitwo God's baby Mwai ni arahoka megirogoni Juka Auto Spares and Garage. Thank you. Tayari ni mundu na gari ni atware kuiga turu tayari ni makinyite. Yes. Aya hemwe bako kwebura Mauna Rock. Morning muri athaka muno gwito kwebura Mauna Rock inyu muri arathime. Munyu mwebarikiwa sana. Wow, bura ni njega. Njoroge ikoro kwanyu kwina bura ri. We take it kiria. Yo ni no kenya soka yega igatho. Yes. Twathire. Amure joka ndo yega ndasi ya guguni asa. No cia nyenje. Okay. Na ya fresh na. Kugo thai usinugira ciothe. Ndasi ya nyenje actually sinuraga ugwe kwa ino ilo jete tigirira thiko ithe kile mathaa manana ni guthira you are an expert we thomete engineer aruga Naivasha kwina mbura okay thank God urugari wahota gwicoka thi na nwega okay tutikira therera turira the tuthi kijana wa mwalimu arigetia gukinya gutiri undoge kabisa haya yes origine twagicokereria thank you muno makiria Dan Wandu roigagethia nyerario na atongoria aitu ni marute wira uria mereire muingi thank you Dan Wandu ni wega muno makiria tuka thiini wa ikirekaria njuki muhungairwo ni getha tuko tugikiaraniria na muno makiria tugithathaura maria mekirirwo urito thiini wa gatheti ni citu ndire wiki twina kijana wa mwalimu rucini rwa umuthi na niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikirekaria nginya riri kigera thaa imwe cia rucini no mbere nene cia mburi ni hia karibu sana kwerwo atia asante sana mutire na toge ithi nyingi ona gutu ndigwire ta gwata atarimwe katatirio no gatina giuka no ni geguka wona urugari ucio wikuore ukamenya mbura ye hakuhi na ni twakiugire kimera ni kiheane no ni reci uruta njeru actually ni twari horo ucio kimera ni kiheane actually tukugetha tucoke maji ikinye ningi tuhande ringi na riu kindu kiria twagirirwo ni kurora no mbegu na ire raringana na tiri na ire kuringana na kibe ire gukura na ruo no eganginya no athiarira matuhe wega uhoro mwega toro Breno akudirahitia na kimera kinene ne akimera kinene no riu tuhanda mbembe cia hai ni thiaga gatinika ni undu wa global warming gukagia na climate change gatinika riu hari egutinikira no ikorwo itekirite nikio turahanda cia short season iri gukora na ihenya koguo ndugakirie mieri na tondu wakiria hau ri twahota kuhuta na wageithio
no ucio Kameme wa Texas kinyozi turari nake ajira ngugeithie hari 87 no arakiruta wira na Gerard Karoki hareo haria Ola Energy haria Gitaru Bottles Lounge mena Joyce Wajiro ajira ni plumber woma koguo no arakiruta wira na no ageithio no anyike wa kumu ngageithika muno no araria murenda no tutiiriga kuonana no ni tukiaragia no ni ngio ni tugukionana as time goes na by the way he muthuri wa nyandikira aratwirorera thibitari etagwo wa ngunyo wa kuria kwa muto wa cururu wa ngunyo aratwirorera thibitari arokihona na ihenya uhone mundu tomwendire kuona kwa na ihenya kwa na ihenya aranjire na harabi mweri 10 ya gwetha cia gukiriha mbiro mweri 10 wake mweri 10 wa March tutikire Sunday yo tutikire wa kabisa tugawikiria kindu muthuri no nginya ukiciamukire icio na ndona VAT ri tuingirite ngatheti-ini ri VAT haria budget proposal ri ati VAT irenda gwikirwo cukuru nginya thukuru na ikirwo insurance kamana itireigana na thukuru ri na tureciria ati agenda ya mena ne ya gutua githomo uria twiragwo gitari marihiri gikoro kia affordable ri ona twae kuri haive na coin ri actually ni werirwo atiriri koro ndirajikana ni twaragia haha basari ici cikoragwo ci nyingi cia kuma kwi governor kwi president nginya no korwo deputy president ni gwikirwo basari bakora nginya MCA ena basari icio cingitukanio ciothe ni undu wa administration cost ri citumwo thukuru ri nikigiria ciana ithome githomo gia bure gutire tondu icio ni mbeca nyingi muno no menye mbeca nyingi cirorira riri cost cia kwa administer ito no muhaka wandike andu wira aria mariheanaga form aria marigayaga basari ici kuria cukuru kuria na administration costs corona tucinine tuwe mbeca icio tuneane githomo-ini ri andu itu megugithoma wega muno no riu ri ko kwina mathina maya ma mbeca ici turari uhoro wacio na muthuri ugwitwo Ndiritu wa Muriithi ari governor Laikipia githurano giki kiriga niguo atanacoka kurakiingira muthuri ungi oria arutite ngwiciria kuu maricenjanagia ta kuria Rimuru ndwe macenjanagia mwathi nore na kirago tamu eno mwathi akoya tamu eno kirago akoya na kuo kuria Laikipia ni taguo tamu eno muthuri uyu akoya tamu eno uyu ungi akoya no ni arauga atiriri Ndiritu budget iyo ri ona tondu murauga ni yagiririo kurogota an extra 324 billion ri mutirauga wega kuri ikuma na nikio murahinyiriria mwena wake wa cukuru na mwena wa insurance services education services na hena mithemba ni tugaga mundu othe na kihoto menere mundu othe na right ya githomo na urigitani na ki mienete ni agirwo kurwe kimurikwo na kimurikwo muno tondu riu ona twauga ni tukuongerera VAT mwena ucio ri na ni uronire ikirwe ri hago through citizen ri ukamenya o transaction ni he ciringi 50 no muhaka urihire ri na tukiuga ciringi 50 ndo no mone ci mbeca nini no icio ni mbeca nyingi he muciari urariha school fees ona ndona kwina other proposals kore ni review tax mwena wa menyuire riu actually tukaratathini kana by 19 niguo kinya mwalimu niguo karatathi ga 19 gatheti no ya people day na no gatwambe tukimurikende toyo tondu kinya mwalimu yake mehutia kwina miene ngiragitanywo ta mwena uria wa tugacohi ni tondu ikorwo ikireview na kwira watenga kuringana mafuri magitaru kia East Africa ni ithu tukwenda gotirira nini ria ki moga atenga East Africa nikio tura atanga kundu kirari ho 18 VAT no yo ngurani andu aingi marihaga 18 wathie Rwanda wathie I think Ethiopia no mena VAT ithi na South Africa no guku gitaru kia Africa ri ithu twe hau gatagati-ini twe medium 16% no VAT otherwise magoti maya mangi tuiguru no VAT ona ndikiagirire guko iguru uguo tondu VAT no yona tugaga atiriri thiini wa taxation ni magoti ma mundu uri utarenda gwiciria igoti ri huthu
Mbeca cia na ihenya. Mbeca cia na ihenya. Urogote tondu andu me wira urogote mbeca ciao. Wendurenda wici. Taruta njira atiriri value addition iria yekwo cukuru nigetha kugie na VAT ri. Ona heri insurance services cukuru. Wekira VAT cukuru ri na wikire VAT everywhere. Taru iria turongereire ya maguta ri ni tuyi uria iratwikire. Maguta maragia goro. Dithuru yagia goro na kerosene yagia goro. No menya maya ni maguta maria mahuthagirwo ni mundu uria withi muno. Mundu uria urona na tawa tha ici wa maguta ma tawa ri na mundu uria uraruga na maguta ma tawa ri umenya mundu ucio niwe wi haria the muno thiini wa economy. No wona no amuhihinya fiu. No amuhihinya fiu. Ona afadhali tukiuge beturu tondu beturu ikihuthagirwo ni middle class acio ni andu marakihota gukithuguthuka wira na gwika tumaundu no dithuru na kerosene waciongerera no mekuhiri kwa tugite nginya thukuru iria cina swimming pool ni renda gwifate. Riu ri taxation ni irathie kira mari no ririkane TOT twamikirire 3% tax on turnover na nindakwirire atiriri go tax turnover ri kana sales tax ri nitakuga atiriri ona ungithie hathara thiini wa biashara yaku bado ni urihite igoti koguo urarihi igoti uthiete hathara na igoti riagirwo ni kurihwo haria he faida wacoka kuria makaunti na kama Texas ni aranjira oguo ri ati biashara yothe kana urendia cereal kana ni waru urendia kana ni mboga urendia uria ukiragwo mama mboga kana ni kinyuthi kana ni saruni kana ni cosmetics no muhaka urihire health riu ndirariuga atiriri health ri na ndikire na irio ndiraruga ri ni irokira health irokira hana kinyuthi na wambaga kumiriha nigetha ucoke uheo license wamba kuhinyira uguo wahingura gatuka kanini utari na ngiri ciaku 10 nduri license na kuingi irarihio nginya tari kwa kabana gakuga ati ni gukiendia ndirakiendia uria tungikane ni ku encourage mundu othe ngika biashara ni tweherie maundu maria punitive kana maria magukuru makieregeta matara ona tumeraga atiriri niki gitumaga twage kugia na license imwe ya mwaki yaki ya herothio situkanio ciothe ituike license imwe nigetha we umenyage atiriri 5,000 nicio ndirariha mwaka uyu kana 10,000 nicio ndirariha mwaka uyu no nduguthie ati kwa KFC uthie kwa herothi uthie kwa Kanju uthie license ukora ni license ta ithathatũ cia kawira kanini muno kwa NEMA uthie Music Copyright Society uthie so ona governor semagiro kurande to reke tuthi thiini wa karatathi kana namba imwe karatathi kana namba imwe twacoka riu nginya namba imwe turerwo uria aruto ahuthirite 3.3 billion na gwikenia na indo cia gutuma gikare wega na muno no auditor general arakiuga uguo na twagitaririo karatathi-ini kana namba 4 uria mbeca ici ikoretwo igikihuthika ni thirikari njeru ino irakiingirire ya Kenya Kwanza na mahuthirite 3.3 billion on comfort nigetha makihorera wega na guikara uria makwenda muno makiria nginya kuria thingira-ini wa iregi na tugerwo ati marahuthirire kanya iretwo loophole thiini wa watho karia kamahete uratino makorwo makinengererio mbeca cia non priority items icio ti priority non priority items riu ri haha marauga atiriri milioni 700 ri cirari cia guthondeka presidential dice haria State House Gardens ni kajukwa haria State House Gardens milioni 700 milioni 800 kayaka gohana atia ni cia kugura ngari kugo riu thiko ici aragithi na ngari njeru milioni 16 ri ciraguraga ngari ya Penny na Malonza wa kule East Africa na 1.6 billion KICC ri atinira ni radio ni ndiragithondekwo riu igemio nigetha yendio yahuthira 1.6 billion na Ruto na Tinubu ri maratuika ni the flying presidents ni andu aria mathiaga Kidiki niwe utari athie nja ya Kenya ndirarikana minister kungi he ministeri matari mathie nja ya Kenya Kidiki ni umwe wao ndari ima ukwa gathi
no riu president weri kwĩ hĩndĩ onekaga tarĩ gũceracera gũkũ tondũ kaingĩ akoragwo nja nĩ andũ ethiĩri nĩ andũ ethiĩri rĩu mena Tinubu ũrĩa wa Nigeria rĩ marerwo atĩrĩrĩ nĩ mathiĩte mũno na economy ciao nĩ hĩndĩ cina thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ makũbatara makĩ no nĩo marorũra mũno na ona matathiĩte rĩ agĩkorwo tũroiga bũrũri ti mwega nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa economy thiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka ona mĩhũthĩre ya mbeca ingĩ nĩ ũkuoneka bũrũri ũcio torĩ wa itonga tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhũthĩra 3.3 na maũndũ matarĩ ma bata na matarĩ ma emergency ndũngĩcoka wĩre andũ acio atĩ kwĩna thĩna actually mwandĩki waku arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ invitation ĩrĩa yaheanwo gwĩ president witũ akaga gũthiĩ ona kũ aheo invitation agacomoka ndarĩ atũmana nĩ gũthiĩ rĩu mbeca ici rĩ citikĩrĩ imwe cia icio na icio ingĩ itigũkĩrĩo mandathi na ngathĩti hospitality kũrĩa State House waingĩra rĩ ũgakĩnyua gacai ũgakĩrĩa mandathi cigagĩũka mbeca icio na nĩ mbeca nyingĩ 3.3 by the way nĩ cingĩrĩkĩtie barabara ya Mau nĩ cingĩrĩkĩtie ya Marũa nĩ cingĩrĩkĩtie A1 koguo tibia gũtakoretwo kũrĩ mbeca ikuo ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra gũtirĩ na mbeca cia thirikari marakĩrogota magoti o mũthenya mbeca ikuo kĩrĩ karatathi ka namba 4 ndeto ĩyo ũngĩthiĩ hau nĩ ũgwĩtambũrũkĩria makĩria tũcoke karatathi-inĩ ka namba 2 nĩ tondũ kana karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda nĩ tondũ nĩ tũrona atongoria haha tũrona president mũnini wake ũyũ nĩ majority leader wa bunge mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa na mũrunawe wa kũrĩa thĩinĩ wa Senate etagwo Aaron Cheruiyot kwĩna kĩikaro kana kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha na ũngĩthii karatathi ka namba 2 nĩ ũgũkora mũthamaki wa bũrũri kana president wa bũrũri nĩ arakorirwo mũthenya wa ira akĩerekera ambunge nĩ tondũ wa kĩrĩa arakorirwo magĩkiuga atĩ matikoretwo magĩka ũthuthuria mwega na gũkinyĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thirikari mũno makĩria thĩinĩ wa mawĩra maya manĩrĩirwo ona maroragia atĩrĩrĩ nurses 2,500 rĩ mawĩra macio nĩ tũ-advertise na nginya tũtirĩ tũrona nurses aiganu na inyuĩ MPs rĩ mwacoka kũrĩa constituency rĩ mũtirerĩra ciana citũ atĩ kwĩna mawĩra ma-advertise-two kwĩ mangĩ tũrarehe kuma kũrĩa Jerumani mawĩra 200,000 na mũtirĩ mũraria ũhoro ũcio atĩ MPs maratuĩkire surprise haiya kwĩna wĩra tociacairia na hĩndĩ ĩyo rĩ kũrĩa kwao constituencies rĩ kũrĩ na andũ marenda mawĩra rĩu hau nĩho discontent ĩrokire na nĩho rĩu Ruto aramera atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũgathiĩ constituency mũũrio ciũria mũremwo nĩ gũcoka na hĩndĩ ĩyo rĩ mũrauga niĩ nĩ itarutĩte wĩra kumbe inyuĩ nĩ inyuĩ mũtandeheire manathi maya nĩgetha tũmatware kũrĩa marendekana na ndakwĩrire atĩrĩrĩ ũhoro wa kuona mawĩra gũkũ rĩ nĩ twaremirwo nĩ kũhe private sector wĩra mũhũthũ wa gũtũthondekera mawĩra koguo rĩu rĩ tondũ private sector ndĩragĩthondeka mawĩra rĩ na thirikari ndĩngĩgĩtwandĩka ithuothe rĩ rĩu no twethire mawĩra na kũrĩa nja tũgagĩikũrũka haha Botswana tũkaheana arimũ tũgagĩthiĩ kũrĩa Canada tũkaheana nurses tũgathiĩ kũrĩa Australia tũkaheana accountants na rĩu andũ nĩ magĩrĩire maikare makĩroraga tondũ twaikara ithuothe gũkũ tũtiĩteithĩka no kũrĩ batara andũ amwe mathiĩ tondũ rĩu harĩa tũrĩ onakorwo ciringi nĩ ĩragĩthiĩ ũguo ĩgakĩũkĩrĩria rĩ yahota kuoya ihinda na tondũ gũkũ thogora wa thitima thogora wa maguta wĩ igũrũ rĩ tũtiĩhota gwĩka production tũthipiki citũ ciumaga China imagine na ithondekagwo na babu nĩ ũru hĩndĩ ĩrĩa ithondekagwo na mĩrangi nĩguo mĩrangi gũkũ ĩgĩkũraga rĩ mĩrangi kaũndũ kahũthũ ona tũtingĩkũria mĩrangi tũmenderie basi okorwo nĩ kĩganda kĩna thĩna imagine no twĩke ũguo no rĩu mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ ona gũkũria mũrangi kũu rĩ nĩ ũraiguire agricultural produce nĩ ĩrĩchanjagwo 5% ĩna igoti warĩma twaru twaku ngoro nĩ ũgũtwara hau thoko nĩ makũhota rĩu thĩna wa igoti rĩrĩ nĩ rĩrĩ ũkũrĩa administrative tondũ no wĩkĩre igoti na nĩkĩo ũrona VAT ĩkĩendwo mũno tondũ VAT is very easy to administer no wĩkĩre igoti no kũrĩũngania rĩ gũkorwo kwĩna goro gũkĩra igoti rĩo rĩenyewe
aha na ningi makimenyere gukorwo koguo kuria Nyandarua tondu ni tugithiaga gwetha waru ri ni njiriga kuu gwetha waru ri ukimenye wendia ikonia unehega mo gucereho ciringi 5 harĩ 100 ni cia thirikari. Aya karatathi ka namba 3 kararia horo wigie mitino ire ikoretwo ikionekana na turerwo ikoretwo ikionekana ni tondu wa kumairiria kwa maabitha aria magirwo gukorwo makinyithia mawatho gukorwo mateguthurima kana gukorwo magikirora ngari wega tondu turerwo ati mainly ikoretwo igikoswo ni heavy trucks na kuratuika ndetono no igugithie na mbere agikorwo measures iria cibatie itigukorwo igithingatithio kana igithii na mbere na kurumiririo. Twi mathina meri barabara wa kihumo. Thina wa mbere ni kwaga ku inspector kwa ngari iria ciagirire ni ku inspector mundu akeneanaga kindu ukareherwo inspection ngari igathera ngari igathera actually ri itheragio na ciringi 50 kana 100 ina mahitia yuma na mahitia no na thaa ici borithi githe matikiri bara ndakimakora ona ngikuruka ni ndamakora bara ka 50 ni kaiganite na hatiri kindu mararora ni moe ngari iyo ina mahitia no igana ni rigano gucia ona ndigo gwati kana ma inspector murango wa ndereba moka go ha murango wa ndereba murango wa ndereba ni ho manga ma kimenya kiria marenda hau na maya maundu tutiaragia ati to makiri kuo mundu othe wi baratha ici no be witness ati ni tubesha tureka ate turoyo ni 50 na igana iroyo undu wa keri uria wikikaga ri keni hari nao makabara ri bara itimakagwo bump itimakagwo gutire markings ni bara nini muno Kenya riu ithu tuthiaga na guesswork nginya reni nduramenya reni yaku koguo ni muthie na imagination taru haria Gikuyu ri ni hari ka roundabout imaginary ndiwe kana urakaririkana ukiingira Gikuyu umite Gitaru na ni twiri kamwe mwena na kamwe mwena uria na waga uka imagine ri ni ukunyitwo ni muthigari no ni ka imaginary kamwe no na mwena uria ungi hau riu ri maundu ma Kenya ma bara ni hilarious ni imagine ugitwara ngari na ndikiwe kana kuria cukuru thiko ici no ku imagine mara imagine kuria driving school ndeto iguru kure kimure ko muno riu ri Ken hari na ni njuga andu aya ni magirirwo matwaro igoti-ini kwagĩa na mitino eno ri magatwara igoti-ini tondu aikorwo handu haria hagira mutino hatiuma hamake speed limit ti make andu aria marakurora speed ndakwirire mehithaa muti iguru kana mutitu nigetha moe mbeca koguo riu ukoraga atiriri nginya ya NTSA nginya aria anakada nginya aria Ken haria patrol othe nginya traffic othe me kiundu kimwe tondu mathiaga bara kurogota mbeca riu we warugamio ukamenya ni mbeca marenda no ti ati he kindu mara enforce tasha. Aya nende to kometabro kia tathika namba 3 ndenda tuthi ino ya IBC tondu IBC nao ni marahuthirie ciringi bilioni 2.3 githurano kiria kiri na ngambe mbeca ni cianyihire na ngoratuika actually milioni 500 maigire 2.3 ciarihirwo mawakiri thiine wa presidential petition hindi no turakararania kuria twina mikasi ri milioni 502 ri ni ciarihwo mawakiri maria maciragirira IBC no menye maya ni mawakiri tu maria maciragirira IBC ti ayage kia Raila na Ruto acio ni awa mawakiri peke yake IBC aria ma IBC na andu aya anga gutuika wakiri no kaundu kega ugithia igoti-ini ukarihwo mbeca kiria 2.3 ona itiana confirm cia arbitration na compensation 2.3 billion that could not be confirmed. Imagine bilioni igiri ati itiramenyeka mwahuthira bilioni igiri atakiri ciringi 10 mbeca kana cianyihire itiramenyeka ni kumwathie na ni meritwo andu aria marihagwo haha makagwetwo na maritwa ndikwenda kumagweta na maritwa no ni makiandikitwo no mathome haha ati turametigira no mathome haha gutone aingi muno makiria karatathi kana namba 6 na nigetha no turuge karatathi kana namba 7 kwina Muruguri Goro Garani
Kilonzo acio nĩ mararire mbeca icio ciothe acio nĩo mararire mbeca mena indo na maroria kiu kĩngĩ nĩ kĩarĩ na hena Kang'ethe ndiramenya kana nĩ Kang'ethe ũrĩa mũrata wakwa onake haha Mũrama haha nĩtwamenya kũrĩa mbeca irĩ acio nĩo mekire ũrĩa maneanire invoice icio na makĩrĩhwo tondũ ici nĩ ndĩhi no 2.3 itiramenyeka ciarĩhirwo wega ũrĩa ciarĩhirwo wega ti pending ici mũhuko wa mũndũ we ino nĩ karatathi kwa mbeca tũgethore tũgũtirĩ na mbeca tũgakĩũrania nĩkĩ na ndĩrenda tũgĩthi karatathi ka namba 7 nĩ tondũ bara ĩno ya Kiambu ndĩgũthiraga yatĩra na tũgĩthi karatathi ka namba 7 ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩhotania ciringi 300 100 kana bonathi ya 10,000 thĩinĩ wa kanya gatarĩ kũnene na ũrĩa abatara gwĩka nĩ gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku mbeca paybill number nĩ 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwakei 99 wihotanire kĩmathika kĩa mbeca icio nĩ paybill 137171 akaunti nĩ mwandĩke mwakei 99 waya ũkorwo ũkĩhotanire ciringi 100 1,300 kana bonathi ya 10,000 aya tũgĩthiĩ na mbere na wega ngũririkania atĩ Magical Kenya Open ĩgatambũrũkio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa sesheni ya K24 na kĩheo gĩa tournament ĩno nĩ milioni 2 nĩ dola milioni 2 na o ta mwaka ũcio ũrathirire mũhotani nake agakorwo akĩinũkia dola 340,000 reke gũcemania kũrĩa Mũthaiga Golf Club na tũkũngũĩre athaki a Kenya ta Michael Karanga, Isaac Makoha ũrĩa ũtaiguaga na angĩ aingĩ. Oho mũthenya ũyũ nĩ ũgakorwo na kana mũthenya nĩ gũgakorwo na icigo cia kuonania indo cia biacara cia kambuni nini Creative Hub na Talanta Hela na kuma hwaĩ-inĩ nĩ gũgakorwo na irio nyĩmbo andũ magĩkene na ingĩ nyingĩ. Golf ti mũbira wa itonga abe tũraga golf ici nĩ mĩthako ya itanga tondũ andũ aya mambĩrĩrie gũthaka matarĩ atongu na nĩ ũndũ ũcio ona thiĩ nĩgetha ũkorwo gĩkenera na no ũkorwo ũkĩgũra tigiti waku kũhĩtũkĩra www.kenyaopen.hustle.shop na nĩ ciringi 1,000 tu nĩ thikũ ya Thursday na Friday nayo kana ũgũre 2,000 Thursday na Friday. Thikũ ya Saturday na Sunday nĩ ciringi 5,000. Koguo tũthiĩ tũnyitanĩre thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia Magical Kenya Open kũrĩa Mũthaiga Golf Club. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ndaiga ũhoro wĩkaratathi ka namba 7 tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ William Ruto na Tinubu. Nĩ marerwo nĩo Africa's leading travelers in chief. Na tũgerwo kuma hĩndĩ ya William Ruto na mũtongoria wa kũrĩa Nigeria Tinubu moki matuĩkire president makoretwo magĩtetio na mateta mamwe mati matiĩkindĩria kwao kũrĩa Nigeria rĩ Atiku Abubakar rĩ nĩwe wa opposition nĩwe ũkĩrĩ harĩa Raila arĩ gũkũ kana tũkiuge nĩwe Raila wa kũrĩa augaga ũyũ nĩ tourist in chief tourist in chief nĩwe handũ ha commander in chief akaiga Tinubu wao rĩ nĩ tourist in chief na kuo gũkũ rĩ tũmwĩtaga the flying president atũra rĩera-inĩ akinyaga thĩ mahinda manini mabe mahurũke kidogo na rĩu the issue nĩ rĩrĩ cost ĩno thogora wa gũthiĩ tondũ president nake gũthiĩ handũ nonaga ngari iria thiaga nacio na andũ arĩa thiaga nao na ndege iria magĩthiaga nacio koguo nĩ mbeca nyingĩ. Professor Machari aroiga atĩrĩrĩ okay some trips nĩ cost necessary no aroiga ingĩ cost cia gũtegeanga mbeca ndũngĩkorwo atĩ o mwaka angorwo ũarikĩtwo trip 50 wathiĩ ciothe 50 ũgomanie ciothe nĩ ngumo ĩrĩ kũrĩtha president nĩ arĩ rũtha rwa gũtũmana na gwĩ kũndũ ũroraga ũkona angĩkorwo niĩ ngũhũthĩra mbeca nyingĩ ndĩ president gũthiĩ rĩ reke ndũme mũndũ wĩna raithi kana tũkĩhũthĩra ambassador arĩa mekũu ũkahũthĩra ambassador arĩa mekũu na ndatigĩrĩire ambassador merwo atĩrĩrĩ mena scorecard marĩroragwo nayo ya mbeca iria marehe thĩinĩ wa bũrũri in terms of foreign direct investments na indo iria mendia cia ngirigaca kũrĩa mabũrũri marĩa mararũgamĩrĩra na ũrĩa
mawira maria methera ni thoguthi gwikara kuna kuri indo cia ciana citu riu koguo ri maambassador matirahuthika mahuthikaga ku receive president nikio arathie gugithie nikio aragithie gugithie no ni magirirwo manyihie Ugembu na kuo kwanyu ri kuria Kiambu ri andu ni kwihithanira icunga rero atiriri ni by the way tukuoneire 18 tiga kwihitha thutha wa deputy president Rigathi Gachagua na icunga ati ni arambiriirie kurumia ma MCA ruo namo matira munyaka na ma MCA maroiga atiriri bare rekoretwo kuo gatagati ka mubunge wa Gikuyu icungwa uri ukoretwo akiorota governor Kimani wa Matangi na dictatorship ohoro igie urugamiriri moru wa county dikoretwo igiokoro uguo MCs amakoretwo makidefendi governor na ori ni mambiriria kurumio ni mundu gwitu icungwa na meho haha ni agwete ati icungwa ri ndakioete MCA kuria Gikuyu na ma MCA mangi maguthukio riu nio marahuthirwo kurumia Kimani wa Matangi nake wa Matangi ri ena aria maramudefendi to uyu gwitwo Muceke uyu gwitwo Hinga Ngaruia uria wa Tigoni na makauga atiriri icungwa aria hitha thutha wa Gachagua tondu Gachagua araugire atiriri tigana ina majority leader ni aramenya uria aroiga na inyuĩ mwakiambĩrĩirie bara na andu a Matangi makauga atiriri we icungwa niwe wambĩrĩirie bara iriku haya ino na makauga ma MP ri ni marahura wa Matangi nigetha aume gĩtĩ-inĩ moe tondu riri nginya ari Sing'ang'a ndarakiugire niwe governor riu githurano giki giukite na riu no kuruta wa Matangi na rimwe urigagwo atiriri ona tondu aya marera na matige bara ri ono bara menacio ona aria mekuria rugongo na Gachagua aturaga huraga president uria wa tene augaga ona tutiagiriirwo nitwagirirwo guikara tukiroraga na thutha kuria tumite araugire gacicio karia ke ngari karoraga ngari na haria thutha getagwo ria viumira no muhatu ikare tugikaroraga nake Uhuru araugite atiri to muhaka utindi ukirora na ku ndurore mbere to mundu no umenye kuria uratwara andu mundu no egori atiriri make magitwa kurorwo ri mangioneka mahana na riu ngwiraga atiriri andu aya maturaga ngari iguru githurano ntwarikirie andu ni mehitithirio ma MCA mewira ma MP mewira ma governor mewira ma senator mewira president na deputy mewira no handu ha kuruta wira ri maturaga iguru ria ngari ni uru muno ngari iguru ni ta twina campaign tureka ya thaici ona gutiri haya na riu ri Wanjiku nake ri agakiurira hau na hindi no riu marathi na ngari me ngari iguru ri ndwakiona 3.3 billion kuria irori kahuthika oro uguo fogotha na nie ndie na urura mundu reke to tuthini no garetia ndiriri na hindi no tondu macemania to ndikimonaga ti ati ndigikoragwo bururi matirari uhoro wa wira aca nini naigua Mount Kenya mari uhoro wa no kwendia ciraniro na iguru ria ngari ri ni kuga 27 no uroya giti Ndono wale maginya marakia governor ni majiriria kwiyuga reke to hutie Daily Nation hanini ndona reka ta itha tuguo Daily Nation irari uhoro wigie ciana iri kore tugekwira mathukuru-ini na ndetu no tugoto memurike tukimemurika na ni ndetu kore twina kiha muno kaigua ati mwana ni wetirwo mwana ati agawe ni arwarire atwari thibitari akahuruka agi no ni nginya story ya mwana akiinuka akagwa ati kakarago ni ngari na nginya space ni mwe ndo iria iratetio ukure ciana iraikara tare tukihoro igie ngerekano ya hamu iki primary ciana irikoragwo kuiko ikicigana mugagaca na ngiri ithano ciana ngiri ithano na ndo tukerwo tiriri uyu ni thina umwe ungetheire bururi uyu ni tondu ugwati ni munene actually ni ngai ututuriti na no gwire from experience ciana iria ni undu wa mutaratara uyu wa thirikari wa 100% transition ri ciana iria iraingirire form 1 kundu kuingi ni nyingi muno urakora cukuru yagirirwo ni kuhold ciana 300 ina ciana 700 800 form 1 eika ndikana wanyita iyo no ni ta cukuru ngima icio ni ciana nyingi muno makeria ni ta cukuru actually ni ta cukuru igiri no ugakora ni especially ru kuria national schools na inter county na county schools maroya ciana nyingi muno riu thina ni uyu gutire na infrastructure riu ugakora kuria dining hall ni o riu domu laboratory ni o domu
nikuo marakoma ona kugo ciana ici nĩ nyingĩ rĩu ona gakĩgĩa na thĩna rĩ ndũngĩmenya cukuru nyingĩ ikorwo na ma principal o form o kĩrathi form 1 ina principal form 2 ina principal form 3 ina principal form 4 ina principal waso wako na chief principal nĩ ũrĩa ciana cingĩhire kugo rĩu ũingĩ ũyũ rĩ ũgacoka ũkaga kũringana na facility na ndiũ nĩkĩ thirikari ĩrĩmwe wĩyũragia marenda kuga matiramenya ithuĩ tũramenya ũguo matiramenya nao nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcerera cukuru icio makamenya mathĩna kũrĩa marĩ nĩgetha tuongerere infrastructure na nĩ ngwĩra atĩrĩ tarĩu tũtirĩ sure grade 9 rĩ ĩrathiĩ oko na nĩ January ĩno ĩroka rĩu ndikĩũĩ tũgagĩtengerera naku tondũ ndirĩ ndĩraigua cukuru kana nĩ maraka infrastructure kana tũkahũthĩra infrastructure ĩrĩa ĩkuo high schools tondũ kĩrathi kĩu gĩa form 1 next year rĩ gĩgũkorwo gĩtarĩ na andũ tondũ 8 nĩ ĩrathirire nĩ wega makũgĩa na rĩu nĩ wega twĩcirie atĩrĩrĩ na nĩ wega gwĩtĩkĩra angĩkorwo tũtirĩ na mbeca cia gwaka infrastructure rĩ nĩ tũkĩhũthĩre kĩ ĩrĩa ĩho angĩkorwo tũtirĩ na cia gwaka rabu rĩ nĩ tũhũthĩre rabu iria ciho koguo no mũhaka twĩrane na twĩrane an honest conversation ciana ici citũ cia grade 9 rĩ nĩ cithiĩ high school nĩ form 1 tondũ wona ciaga gwĩka ũguo rĩ ĩrambĩndi thaa ici twanjĩrĩrie gwaka irathi twake rabu twake dining hall na maũndũ macio mangĩ mathendi macio nomo na arimũ rĩ ũririkane bado ti aiganu ona tondũ twagĩa na principal aya othe rĩ akorora ciana rĩ bado arimũ ti aiganu actually thirikari ũkenda ikemi tũkĩnerũre maũndũ maya nĩ tondũ ona tũkĩrwo gũtirĩ na mbeca rĩ tarĩu tũrerwo public debt nĩ ĩrakorirwo tũrĩ 11 trillion rĩu nĩ twahĩtũkire ceiling yarĩ ya 10 no rĩu nĩ tweheririe ceiling rĩu tũmĩthecaga percentage ya GDP na handũ hau rĩ na nĩ wega tũtarĩrie mũtwĩroreri nĩgetha nyite ũrĩa tũrauga rĩ nĩ tweherire ceiling ya mbeca kuga tũtingĩkĩria trillion 10 gũkomba tukiuga atĩrĩrĩ tũrĩkombaga as a percentage ya GDP gross domestic produce koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ona no korwo no tũgũkinya 18 tondũ nĩ ũrona target ya budget rĩ arauga mheshimiwa Ruto augaga atĩrĩrĩ arenda agĩkinya re-election 2026 2027 rĩ akorwo budget yake ikinyĩte trillion 6 na nĩ mũkũrĩhanga magoti tondũ rĩu rĩ tũtirarĩha nĩ tũrĩkie hũthĩra tondũ wambia gũkũria ũhoro wa mageti no metũ na cia nyũmba rĩu no ciratuĩkire nĩ gũkoya harĩrĩrio rĩu icio gwakiuga before tũrĩhĩtwo mũcara ũyũ ũngĩ wa mweri ũyũ ũngĩ nĩ gũkorwo ĩho mweri 15 March na ũririkane nĩ HIF rĩ nĩ kwambĩrĩria March 2.75 koguo mũndũ ũrĩa mwandĩke rĩ ena nditi Ngai nĩ gũtũteithia haha ti harĩa Ngai nĩ gũtũteithia haha nĩ harĩa gwĩkagwo public participation mũgacokia mbirũ mbunge nĩ ta kũrĩa Kiambu twanegena mũno ũhoro wa mĩgũnda rĩ freehold atĩ nĩ kũrĩhĩrwo rĩ tiri githĩ ndũronire nĩ kũrerirwo mũswada ũcio ũcokio tũngĩaga kũnegena rĩ andũ aya matingĩona ta tũramenya ũhoro atĩ he andũ tũrahinyĩrĩrio ũguo nĩ kuga take home kĩndũ kĩrĩa ũrĩinũkagia nĩ kĩanyiha significantly na percent ta 10 tondũ he ithatũ cia NHIF is almost ithatũ NSSF ithatũ na PE nĩ waririkana kũrĩ andũ mongereirwo na housing levy nĩ 1.5 mwena waku na 1.5 mwena wa employer na hĩndĩ ĩyo rĩ biacara ici no iria ihinyĩrĩrĩkĩte nĩ thitima nĩ kũhingwo cirahingwo nĩ kũhingwo cirahingwo rĩu rĩ no ndigũkiuga atĩ maũndũ mothe nĩ moru at least dollar nĩ gĩikũrũkĩte hanini nĩ ũndũ wa ka effect karĩa ka Eurobond na gũkorwo atĩ nĩ tuoneka tũtikũremwo nĩ kũrĩha thirĩ koguo rĩu dollar ĩgakĩ respond tondũ demand ndĩrĩ igũrũ na supply nĩ yagĩa ho kana expected supply rĩu njĩre mũheshimiwa atĩrĩrĩ mũgĩthi kũrĩa nja rĩ thiagai mũgatwethera andũ megũka kũ invest gũkũ foreign direct investment tutikehoke tu remittances na export andũ moke mambĩrĩrie mawĩra kũ ma invest gũkũ na nĩgetha ma invest gũkũ rĩ ethai ũrĩa
thogora ũyũ wa thitima ũgũthiĩ thĩ, thogora ũyũ wa mĩgũnda ũrĩa ũgũthiĩ thĩ. Ta rĩu kũrĩa Machakos githe mũtua nderĩga kuga atĩ nĩ ekũheana mũgũnda. Tũtiambĩrĩrie tũmaũndũ ta tũu nĩgetha andũ mahote gũka naku. Moke na gũkũ tondũ private sector no yo ĩngĩtũthondekera mawĩra. Hatirĩ hĩndĩ thirikari ĩgatwandĩka ithuothe. Na tũkĩaria ũhoro wa private sector tũraria ũhoro wa nginya Maina wa Kĩhumo na niĩ arĩa tũrathondeka mawĩra gũkũ. Tuone kali nyotho tukire hunya. Thengio muno makiria. Nĩgetha tũkĩandĩke andũ. Asante. Wega tondũ mairo tuko tugithie na mbere nĩ getha na Kenoni oke thutha ũcio ngorwo ngĩũkana ndereti no tugicokera dino season yako na ngiri kana rimwe na ngiri magana matatu kana ngiri 10 kwĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwandĩkĩte mwake mĩrongo arĩkĩte na kenda nĩguo wĩhotanĩre kĩmathika kĩa ngiri kana rimwe matatu kana bonus ya ngiri 10 nĩ paybill ya 137171 arĩkĩte mwake mĩrongo arĩkĩte na kenda twambe tũingĩrie hanini no ni oke akũhe mbeca tũke na kayo ka rũrĩrĩ ndũgathiĩ handũ. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.